Akĩarĩria mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Magũgũni kũrĩa ciĩko cia ũici wa indo cia cuma ciongererekete, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa endia a cuma ngũrũ bũrũri-inĩ James Muigai augĩte nĩ mũgarũ na watho mũndũ o wothe kũnyitĩkana agĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ya wendia wa cuma atarĩ na marũa. Association icio nyingĩ mũno na twĩ ta PASAC ithuĩ nĩ tũrathiĩ o handũ o handũ tũgĩthomithagia andũ aitũ, na twakora ndũrĩ na marũa ona nĩ tũrera aikari a itũra rĩu, mũndũ ũyũ tigai kũmwenderia thikirebu ti wa association fulani na ndahetwo marũa. Muigai augĩte kĩama gĩkĩ nĩ kĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũhotithia mũingĩ gũkũrana endia arĩa metĩkĩrĩtio gũtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Tũrathiĩ o handũ o handũ tũgĩthomithagia andũ aitũ, na twakora ndũrĩ na marũa ona nĩ tũrera aikari a itũra rĩu, mũndũ ũyũ tigai kũmwenderia thikirebu ti wa association fulani na ndahetwo marũa. Kĩwanja gĩa thikirebu kĩna kĩbaũ kĩnene kĩa mita ta 2 ũguo kĩandĩkĩtwo mũndũ ũcio ũretagwo kambuni yake, marũa nĩ ahetwo nĩ thirikari na association ĩrĩa akoragwo na namba yake. Kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũthũkangia wa indo cia mũingĩ honge-inĩ ta Kenya Power, rũhonge rwa waki wa barabara na rũhonge rwa reri, Mũngai augĩte kũrĩ na kamĩtĩ ciũmbĩtwo nĩguo gũcaria njĩra cia kũhũrana na arĩa maratwarithia biacara ĩno mũgarũ na watho. Biacara nĩ ĩrega kũhingwo nĩ ũndũ wa ũkora ũrĩa ũrarĩ kuo, no ithaa rĩrĩ kũringana na ici association tũbomete tũraugire no nginya tũkorwo tũgĩbuata ũrĩa thirikari ĩrenda, na gũgakorwo na kaũndũ tũrahĩtũkirie atĩ wanyitwo na ihĩtia ndũrĩkuagĩra mũndũ wothe, ũrĩrĩkuaga wĩ iki. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ maabithaa angĩ kĩama-inĩ gĩkĩ arĩa morĩtie mũingĩ kwĩhũga na kũhũra riboti rĩrĩa mekũa ciĩko ta ici nĩ irathiĩ na mbere. Ndĩ ta mũraiya ingiuga mũndũ angĩnyitwo na indo cia kũiya nĩ agĩrĩirwo nĩ atacũkĩrio makinya ma kĩwatho, tondũ ũngĩonania mũndũ ũtaratwarwo rĩ, no ĩkorirwo hena ũndũ ũtagĩrĩire kana he ũndũ ũrahithĩrĩrwo. Tũkwendaga tũmenye kana nĩ atwarĩtwo igoti-inĩ, tondũ ũngĩkĩnyitwo na mahĩtia nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtwarwo. Mũndũ ũcio ũngĩkinya gwake kĩwanja, thikirebu yagĩrĩirwo nĩ kũgũrwo kuma thinacara kinya thinacara ya hwainĩ. Kĩwanja gĩothe kĩhingũrĩtwo beyond thinacara ya hwainĩ kana kĩhingũrĩtwo mbere ya thinacara ya rũcinĩ, icio nĩ cia mũici. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa aikari a Ngoriba Thika kũhobanĩria nduka ĩmwe ya wendia wa cuma ici kũrĩa mahithũkirie indo iria ciyĩtwo kuma mĩciĩ-inĩ yao rĩrĩ ekũĩrwo atatũ maikirio ngono. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ.